kuma riu githomo ni gia tu twahingura thukuru mweri icio ithatu from that policy na githomo gia tu and probably that is why I'm here because tureciria wa na chief gute President oil. Yeah. Dionete mitaratara tiga kwario tu dionete mitaratara leader waziri ugania efficiently to modo or the implementation muthegi wa gutongoria bururi one of the president lying verified judicial killings he's qualified even yes nage mama ita gema mask rudna ni de kule tani gashagua ni hari ara yama baitu you hari Geruto na hidria ndegura gucene Aaron Cheruiyot gagati ne maigatithirie mundu ucio ni tondu ari na ukavira muingi muno aragia horo wigie politics are local na gutiri mundu tari kwa turi na ndakwira na ke murata witu mundu wothe ni ari kwa nigetha nyambe muhiriga wa wi mwe hiyo
Yoko njũria rĩrĩ to nĩ mũgĩkũyũ ndangĩagire kwaria ũhoro wa kĩrĩma tondũ nĩkuo mũciĩ. Ningĩ Gachagua nĩ athire ũguo akĩona mũndũ ũyũ ũrĩa aratwendera ndaratwendera wega ta rũrĩrĩ, na akĩrũgama ithenya-inĩ na akĩarĩrĩria acio amwe arĩa maroka na mbeca na gũcomora ngari-inĩ moka kũmwetha ũhoro gũtirĩ mũndũ ngemi ciumaga angĩagire kwaria ũhoro wa kĩrĩma ndangĩra accept nginya itiganĩirie. Yes. You know, challenges na governors na MCs todo you know otukaga president. Those are intimidations. Nĩkũ intimidate tondũ ndakwĩra nĩ ngũcokeria hatu tukaiguane. Kũiguana nĩ maroigire atongoria nĩ mũingĩ mwendana nĩgetha tũkinyanĩrithie Wanjikũyũ woke tũtiraiguana tara ya mũtanĩri andũ very intimidated no nginya marũme o nĩo mangĩaria arĩa angĩ makirĩte. Rĩu ũngĩona mũndũ hihi ũrathura ta gavana ũcio wa Matangi ona gavana witũ Kang'ata nĩte basa maybe enio tamu gavana tocio wa Matangi kana Kang'ata ndararuta wĩra ndoĩ nĩ rutĩte wĩra mũndũ na no aragĩkwo thĩna ta macio barenge ũngĩhaica athagame twagĩthira tũtũika arakĩenda gũtwatha namba even makoteithie no nĩ oga maruti gavana wĩra Kenya gaje kura
tondũ ndarĩ change handũ ndamanĩnjwo wega no na no together. Hapa na pesa zake. Hai ambavyo jamaa anakaushwa.